Okira ndire cia andu nie ciakwa ni atigire kwaria tondu onire eciragia nie ndi tuthuri turia twikaikagio ciera kanua agikora nie wanjikia kara kanua kana ritho na ni ndiraguikia kuria kienda wa mukonyo kiara we menye twikaga andu uguo nginya thuri aru uguo ni ndakinjikirie uguo gatanoka haha uguo ri ndamuturikitie mukonyo na kiara ciakwa wanjire wongire ndangiaria onire arangweta andu wao makahe horo ngokaga wanika haha akiona no keri ngoma ahuragira nginya andu thimu cimaga Germany Australia uria rumire andu tondu ciragia nio maramahe horo akiona mundu ndaria ciake ri tarona hakire mundu ranjirire customer wake omwe anjirire haiya cirowa okirandire we ucio no amiena iri ni mutumia na ni mundurume na kuria kianda gwa tumia na gwa thuri akona kweri ndamwira wina mahoro ucio aranjira lake customer yake na Wanjiru gwiciria ni amenyire tondu ni atigire kwaria ciakwa riu ndendaga riu njaria icio akoragwo na tucucu twiri ni mundurume na ni mundu muka na andu igeri akoragwo nao aingi ni kuri harihaga ona umuthi na angimenya ni uguthie kwaria icio cia no amiena iri no akuhe kiria giothe agikuhe okay anyway dikiuma kou nyuma riri Gloria spider ciokire ikire China prophecy ciakwa nyingi ciambagiriria China ciukite na guku iwa kuhura mundu no wi tayari nyambe ndimuhure makofi meri njigue ngoro yakwa yaiganira mungihota atia gucokaniriria aini a ruriri